Kwa ihinda rĩa thikũ igĩrĩ kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Siaya gĩkoretwo gĩgĩtabania mĩbango ya kwandĩkithia amemba eerũ ĩgĩkiuga gũkinyĩra rĩu mandĩkithĩtie amemba 300. Let my people don't fear. Let people come out and register as UDA members, even if they are burning their offices. If you register as a member, we will still be able to carry the day come 2027. Philip Oyugi mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ Siaya augĩte andũ kũbeo mweke wa kwĩthurĩra kĩama nĩ wĩyathi wa o mũndũ amu no mathingatie thayũ ona magĩtungataga ciama itiganĩte. Right now, Dr. William Samoei Ruto is the president. We can't think that will be able to remove it from power in 2027. So it's upon us to make sure we are working with the government so that if we have other people in the opposition, let some of us join UDA so that we can also be part of the next government, so that we also experience development. Wĩyandĩkithia ũyũ ũrĩa ũtabanĩirio thukuru-inĩ wa mũthingi wa Luanda arĩa mekinyĩte kwandĩkithio ta amemba eerũ a kĩama kĩa UDA nĩ maumagarĩtio na o mũndũ mũbuko wa mbegũ cia mbembe. We are fighting for freedom in this country. We are fighting for rights in this country. Yet in Nyanza itself, we don't allow other parties to grow. If truly we are people who are fighting for freedom and the rights for our people, let's also allow UDA party to grow in Nyanza. Mũtongoria ũyũ augĩte muoroto wa kwandĩkithia amemba kĩama-inĩ kĩa UDA nĩ gũkĩbe igweta na kuongerera mũigana wakĩo gĩcigo-inĩ kĩa Nyanza. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.